Riboti ya mwaka wa 2018-2019 iria irigite kurekererio ni kamiti ya ugai wa kigina gia thirikari kuri kaunti CRA niyo ironekana kurehe ndugamano njeru gatagati ka Mangavana na maseneta matiganite. Ndugamano ĩgiĩ kana moige ni uragunĩka na kigina kiria kigayagwo ni thirikari nene matura-ini. Kuringana na riboti ino, imwe cia kaunti itikoretwo ikihuthira kigina hari uthii wa nambere ta uria gubatie. No Kanju ya Mangavana kugerera munini wa muikariri giti wa Kanju ino Mwangi wa iria agikararia uhoro uyu na njira nene, nake muikariri giti wa utamburukio wa mahinya thiini wa bunge ya Senate John Kinyua akiuga ati riboti ino ni yakwihokwo. Niyakwihokwo na riboti itaumite kwi Wanjiku yo ni ndigeragio horo ayo tondu kuri andu mahena riboti nyingi. Riboti ya mundu muthure yumaga kwi Wanjiku. Nima Mangavana ingi mararuta mbeca iria itirahuthika uria ciagiriire ko ikihuthika, ugakoraga ta aingi mathurirwo makiongerera andu aingi muno aruti a wira era mamekagira campaign. Kionye ndokete na riciria ria kurehe World Development Fund nigetha mbeca cigakorwo ni irathi kuria mashinani. Kigina kia muigana wa ciringi bilioni 50.9 nikiagairwo ni thirikari nene kuri thirikari cia kaunti thiini wa mwaka wa kimbeca wa 2018-2019. Riboti ino ikionania ati no ciringi bilioni 3.5 ciahuthikire na ukuria wa matura hari kaunti ciothe 47, guku ciringi bilioni makiria ma 47 cikirikana kuhuthika na njira citabatie. Tori mwandu meciragia ati gwatuika mbeca ithiite development-ini ati ni kurio iritu. He matura maingi mamwe mara discriminate matiratumirwo mbeca. Ni wega Mangavana makorwo mari andu hekeku, mbeca ikorwo ikihuthika guteithia Wanjiku. Mathabu thiini wa riboti ino monanitie kwa muhiano kaunti ya Kiambu iria ihuthirite ciringi milioni 56 hari ukuria na uthii wa nambere kuringithania na kigina kia muigana wa ciringi bilioni 1.6 iria ciaheanirwo kaunti-ini ino. Kaunti ya Meru yahuthirire gicunji kia 95 gia ciringi bilioni 1.7 iria yaheirwo hari kurugamirira ngarama ya maundu matiganite thiini wa kaunti ino. Watho tarire no nginya development ikiro 30%. Kuguria kwage na ungumani, kwage na corruption gutingithi na mbere bururi-ini uyu witu. Ndugamano ino njeru gatagati ga Kanju ya Mangavana na bunge ya Senate ikirehe kiuria gia kana Wanjiku no aragunĩka uria gubatie. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko wa mohoro ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.